We have been here since yesterday at 8. Anatufukuza nini? Tunakuja kuona watu wakichukuliwa, tumekuja kungoja brother yetu. We are hoping tomorrow nitukahota kumuona because we feel so desperate and we just want to see him. Because one of my nephew is lying down there. My family is in pain. Ndacemania na mami wao haria. Na mamu wao ona ndiramenya haria ari. She's very angry, she's very in very deep pain. Mwiroreri wa Kikuyu Star TV o ta ũrĩa ũrakĩyonera mĩhang'o ya gũgĩkorwo tĩri ũkĩeherio bara nĩ yagĩkorwo ĩkĩanjia o ta ũrĩa gavana agĩkorwo agĩkiuga o hamwe makĩrĩ na MCA o hamwe na MP wa mwena ũyũ. Nĩ magĩkorwo magĩkiuga atĩ magũgĩtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe magĩthikĩtwo gũkũ nĩ magĩkorwo magĩthikũrio. Na rĩu ũrĩa ũrakĩona mĩhang'o nĩ yagĩkorwo ĩkĩanjĩrĩria. Ngũririkania atĩ hakiuma na gĩikaro kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo gavana agĩkorwo agĩkĩarĩria mũingĩ wa gũkũ, na mũingĩ wa gũkũ nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩũrio nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩthengerera mĩena ĩno kana ũkĩehera mĩena ĩno, kuona atĩ tĩri ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ igũrũ onaguo wahota gũgĩkorwo ndũkĩnyitĩte mũno, na koguo magĩkorwo magĩkĩũrio nĩ wega magĩkorwo magĩ keep distance nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo makĩrĩ safe. O ta ũrĩa ũrakĩona maya nĩ matinga ma county marĩa makĩrehetwo nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩtheria. Ngũririkanie atĩ ĩno ĩrakĩrĩ bara, ĩno ĩrarĩ bara na nĩ ũrakĩona nĩ ĩgĩthikĩtwo, na kũrakĩrĩkana atĩ haha hahota gũgĩkorwo hakĩrĩ na andũ magũkinya andũ atatũ nĩo magĩthikĩtwo haha ũguo. Ngũririkanie hau kabere nĩtũgũgĩkoretwo tũkĩarĩtie na sister ya ũmwe ũrĩa ũgĩthikĩtwo haha, na agĩtũtarĩria atĩ hwaĩ wa ũtukũ nĩ maragĩkoretwo makĩhũrĩire ũrĩa ũgĩthikĩtwo haha, ũrĩa nĩ brother yake thimũ, no ona mamũhũrĩra thimũ matinakĩhota gũgĩkorwo magĩkĩarĩtie nake, kuona atĩ nĩ aragĩthikĩtwo nĩ tĩri, no thimũ nĩ ĩragĩkoragwo ĩgĩkĩingĩra. Oho nĩtwagĩkĩaria nĩtũgũgĩkoretwo tũgĩkĩarĩtie na mũthuri ũngĩ ũrĩa aragĩkiuga atĩ mũruti wake wa wĩra mũruti wake wa wĩra onake agĩthikĩtwo tĩri-inĩ. Ngũririkanie atĩ gũkũ twĩ mwena wa Kiambu kũndũ kũĩkaine ta Kĩmende kũrĩa landslide ĩragĩkorirwo ĩgĩkĩoka kana ituĩka inene rĩragĩkoretwo rĩgĩkĩokaĩte rĩrĩa rĩgĩtigĩte bara ĩkĩhingĩtwo. Na rĩu mĩhang'o ĩno ũrakĩona haha ũguo nĩ mĩhang'o ya gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo makĩhingũra bara ĩno nĩguo at least magĩkiuga atĩ magũgĩkorwo magĩetha andũ aya o kahora o kahora. Magĩkiuga atĩ ũndũ wa mbere magũgĩkorwo magĩka nĩ kũhingũra bara. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩu nĩ gũgĩthiĩ magĩethete arĩa makĩrĩ kuo, either makĩrĩ akuo magĩtigĩrĩra atĩ mĩĩrĩ yao nĩ yagĩkorwo ĩgĩkĩoneka. Gavana nĩ agĩkiuga atĩ haha magũikara onokorwo nĩ kahinda ka mweri ũmwe, no matigĩrĩre atĩ andũ arĩa othe mangĩkorwo magĩthikĩtwo hau nĩ magĩkorwo magĩkĩrutwo. Ngũririkanie atĩ aikari a gũkũ nĩ magĩkiuma na matũkũya maingĩ mũno, tondũ magũgĩkiuga atĩ thirikari nĩ ĩragĩcererwo mũno gũgĩkorwo ĩkĩrutĩte wĩra. Maragĩkiuga atĩ makĩraire haha kuma ũtukũ, na mwĩroreri o ta ũrĩa ũragĩkĩona no kũragĩkiuma maĩ, no kũragĩkunũka maĩ gũkũ ũguo, na marori namo makĩrĩ haha ũguo gũgĩtigĩrĩra atĩ tĩri ũrĩa wakĩrutwo haha nĩ wagĩkorwo ũgĩkiumĩte. Koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV gũkũ twĩ mwena wa Kiambu kũndũ kũĩkaine ta Kĩmende, na nĩ kũrĩa gũkĩrĩ na ituĩka, na ituĩka rĩrĩ rĩrakĩrĩkana rĩgĩthikĩte andũ magũkinya andũ atatũ. Koguo mĩhang'o no ĩragĩthiĩ na mbere ũguo ũrakĩona macio nĩ matinga. Oho ngũririkanie atĩ gavana akiuma mwena ũyũ o hamwe na MP wa gũkũ na MCA, na oho gũkĩrĩ na maabithaa a Red Cross, gũkĩrĩ na maabithaa a borithi arĩa makĩrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno, na gũgĩtigĩrĩra atĩ aikari a gũkũ matinagĩkorwo magĩkuhĩrĩria haha, kuona atĩ magĩkiugĩte atĩ it's very risky gũgĩkorwo andũ makĩrĩ gũkũ, tondũ nginya irĩma ici ũrakĩona ta harĩa ũguo nĩ hagĩkoretwo hakĩenyũkĩte, ona ĩrĩa onayo no landslide. Koguo mwĩroreri ngagĩkũririkania atĩ nĩ wega rĩrĩa onokorwo nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩcerete mũno ũgagĩkorwo ũgĩkeepĩte safe. Gũkũ kĩanda oho gũkĩrĩ na mĩciĩ ĩkĩrĩ na gũkũ kĩanda, na gavana nĩ agĩkiuga atĩ nĩ magũgĩkorwo magĩthũrima makĩonekana hakĩrĩ na andũ makĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo magĩthamio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo makĩrĩ safe. Koguo icio nĩo imwe kana macio no mamwe wa maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ mwena wa kũndũ kũĩkaine ta Kiambu, kũrĩa gũkĩũĩkaine ta Kĩmende. Ngũririkanie atĩ ituĩka rĩrĩ rĩragĩkorirwo rĩgĩkiumĩra ũtukũ. Na rĩu nĩkĩo ũragĩkĩona maũndũ makĩhana ũguo. Aikari a gũkũ hakĩrĩ na arĩa mara makĩrĩ haha ũguo na makĩrĩ na maragĩkĩaria, ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũkĩigua maragĩkorwo magĩkiuga atĩa. We have been here since yesterday at 8. Anatufukuza nini? Sisi kuona watu wakichukua, tumekuja kungoja brother yetu. Tumelala hapa. Kama ningekuwa ningekuwa Niki, atura ke, hau ũrongi ũramagirĩrĩria kĩ ta tuone we. Niki, twamĩgirĩrĩrie kĩ? Naki, twamĩgirĩrĩria na kĩ? My friend, we ũrambata tamba wambate, tamba wambatage we. Tamba ũmenye ndũnandehe, ndũnandehe ũndũ wa mbere. Na nginya njũkire nginya mbere ya marori maya na kũraihu mũno. Korwo nĩ gĩciko ndeirwo kuma rũcinĩ rĩ, kuma o hĩndĩ ndĩrarĩ haha thaa 5 rĩ, ingekuwa nimefanya kitu hata kama singekuwa ningekuwa. Ũndũ wa mbere wa mbere hakwa niĩ ndiona kĩrĩa ndĩragirĩrĩria. Thĩna wao nĩ atĩ nona magera njĩra ĩno magera nona gĩkĩ rĩu hau njĩra ĩyo wagera ekũmomora njĩra ĩno ĩngĩ yothe na harĩa harecirĩrio nĩ hapa nona gacĩra kararĩ nona hau nona harĩa merikamu-inĩ marĩa tu hau mara tuambie wafungue kwanza nĩtũthiĩ kuonia ũrĩa ũkuonia. Mwiroreri wa Kikuyu Star TV, acio nĩ family members ya arĩa kũrakĩrĩkana atĩ magĩkoretwo magĩthikĩtwo tĩri-inĩ ũyũ. Maragĩkiuga atĩ thirikari nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩka maũndũ kahora, na magagĩkiuga atĩ ona gũtuĩka atĩ mũndũ wao nĩ agĩthikĩtwo haha, magagĩkiuga atĩ nĩ marakĩgirio nginya gũgĩkorwo makĩ access area ĩno. Maragĩkiuga atĩ o ti gũka mokĩte kwĩrorera, marakiuga atĩ mokĩte gũgĩkorwo magĩetha mwendwa wao. Koguo maũndũ nĩguo magĩthiĩte na mbere gũgĩikara gũkũ mwena wa kũndũ kũĩkaine ta Kimende, na nĩ wakĩkĩona atĩ mĩhang'o no ĩragĩthiĩ na mbere. Ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩkuhĩrĩria harĩa ũguo. Hakĩrĩ na mũndũ aragĩkiuga atĩ hakĩrĩ na alternative ĩrĩa thirikari ĩngĩagĩkorwo ĩkĩhũthĩra, tondũ aragĩkiuga atĩ mangĩkĩanji kwenjera hau ũguo atĩ barabara ĩno nĩ kũmomoka ĩgũgĩkorwo ĩkĩmomoka. Koguo mwĩroreri, ĩyo nĩ mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere ya gũgĩkorwo magĩtheria barabara. Ngũririkanie atĩ gavana agĩkiuga atĩ ũndũ wa mbere magũgĩkorwo magĩka nĩ gũtheria bara ĩno yothe, na kumania na hau nĩ magũgĩkorwo magĩgĩikũrũka mĩena ĩngĩ nĩguo magĩtigĩrĩre atĩ andũ othe arĩa mangĩkorwo magĩthikĩtwo nĩ magĩkorwo magĩkĩonekana. Harĩa mbere nĩ twagĩkĩona family member arĩa magĩkiuga atĩ maragĩetha mwendwa wao. Ngũririkanie atĩ haha harakĩrĩkana atĩ hakĩrĩ na andũ magũgĩkinyĩrĩria andũ atatũ arĩa magĩthikĩtwo haha ũguo. Koguo no tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ makĩhana gũkũ ũguo. Ngũririkanie atĩ twĩ mwena wa Kiambu, kũndũ kũĩkaine ta Kimende, na nĩ wakĩona gũkũ in fact no kũrakiuma maĩ, kuonania atĩ irĩma ici iria ũragĩciona cikĩrĩ ona maĩ onacio. Koguo mwĩroreri, nĩ mĩhang'o ya gũgĩkorwo magĩtheria bara ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No ũrakĩona mĩhang'o ya kũmbũria tĩri nĩ ĩrathiĩ na mbere nĩgetha hakorwo hakĩoneka kana nĩ hakĩrĩ na andũ magĩthikĩtwo haha ũguo. Gũkũ nĩ mwena wa Kimende, gũkũ nĩ Kiambu County, na ndĩrenda tũkorwo tũkĩ analyze kũringana na mũthenya kuma rĩrĩa tũkire ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere, Na niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwara, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media, tũthiĩ tũgeithĩtio nĩ andũ me haha. Yes, Muthoni wa Maina handũ-inĩ ha Jason M. Niĩ nani ngagĩtwo DPP handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV. Yes, na tũkĩrĩ gũkũ ũguo, mĩhang'o ya gũgĩthiĩ makĩeheragia tĩri haha harĩa tũrũgamĩte, haha mwena nĩ bara na tĩri ũcio ũrakĩhingire bara. Rĩu rĩrĩa gavana agĩũkire gũkũ agĩkiuga atĩ tĩri ũkwamba weherio bara, na makĩeheragia magĩthiĩ makĩroraga kana hakĩrĩ na andũ makĩrĩ harĩa thĩiniĩ. Rĩu nĩkĩo ũrakĩona matinga no maragĩthiĩ na mbere na wĩra, na so far so good. Ndigwĩciria he mũndũ wothe ũkĩonekete, na gũtuĩka ndeto cia mũu ciragĩkiuga hota gũkorwo hakĩrĩ na andũ ta atatũ kana ana. Koguo noguo, na nĩtwakĩona bamĩrĩ imwe cikĩrĩ gũkũ ciragĩkiuga atĩ endwa ao makĩrĩ harĩa. Yes. Yes, tũrĩ o haha bado. Ĩno nĩ bara ĩrekwo maratheria, na mwĩhoko witũ bamĩrĩ iria marauga endwa ao me haha mone kana nĩ mekuonekana. Me mwena ũrĩa wa rũgongo he boundary harĩa ĩkĩrĩtwo harĩa matingĩkĩra, ona ithuĩ haha tũrĩ tũtingĩkĩra kuma haha gũthiĩ mwena. Koguo ona mwena ũrĩa wa kĩanda tũtiĩ kana nĩ kũrenjwo kana kũhana atĩa. Ĩni, na nĩkĩo mwĩrori ngwĩraga we wĩ wa bata mũno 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 mũno. Ta rĩu haha ũreyonera background ĩno, nginya mũndũ wĩ gũkũ ũguo kĩmende ndangĩhota kwĩyonera, no we wĩ hau nĩ ũrahota kuona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere haha, tondũ nĩ wakĩona media no nginya cigĩkorwo cikĩingĩrio. Na nĩkĩo nĩ ngwĩhoyaga mũno ũga-subscribe-aga haha ũrĩa twĩrorera ũrĩ, tondũ gũ-subscribe gũtikĩrĩ kĩndũ ũrĩhagio, gũ-subscribe nĩ tũhũ, na ithuĩ tũgathiĩ na mbere gũkũrehera update ciothe. Ta rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũkinyire gũkũ kĩroko tene mũno nginya tingatinga itarĩ irokĩra, na nĩ gũgũkoretwo na complain kidogo atĩ tondũ andũ magĩũka makiuga atĩ mĩhang'o ya kũruta tĩri ũyũ nĩ ũkorirwo ũgĩcererwo, na aikari magakorwo magĩikanĩria ciugo na thirikari makiuga atĩ thirikari nĩ ĩracererwo na makamoria mehĩkahĩke nĩgetha makorwo magĩthara andũ gũkũ. Kũringana na hau rĩ, ngwĩciria o ũndũ wothe wĩkumĩra rĩ, hakĩrĩ na arĩa marũgamĩrĩire wĩra ũyũ, na ngwĩciria gĩtũmi gĩa thirikari ona tuma haha nĩ tuonire thirikari yakinya he kĩndũ gĩtagwo strategy ya kweheria tĩri ũyũ ũguo, ndĩngĩũkire yanjie kweheria tĩri tondũ aikari a gũkũ makuga atĩ onokorwo nĩo maranengerirwo indo ta iciko na kĩ na kĩ na kĩ, nĩ mangĩrarutĩte wĩra, no o wĩra nĩ ũrĩ mũtaratara na mũbango, tondũ makorwo makauga atĩrĩrĩ, tokorwo matinga maya mangĩgĩũka mahutie mwena ũyũ wa gũkũ igũrũ rĩ, tĩri ũyũ wahota gũikũrũka, na nĩ wakĩona ona mĩena ĩno gũkĩana ta kũngĩkĩgĩa na matuĩka. Koguo nĩkĩo thirikari yũkire yamba yeka strategy, na matinga by the way ona matigũgĩkinyĩte. Koguo thirikari nĩ ĩgĩkorwo na mũtaratara na mũbango wa ũrĩa ĩgĩkaga maũndũ mayo. Na aikari by the way mauma na marakara maingĩ mũno, tondũ makuga atĩ kuma ira ũtukũ hakĩrĩ na mũndũ ndikĩũĩ kana nĩ marakia, no akĩigua nĩ magũkuĩte hena arĩa marakĩaragia nao, magĩkiuga atĩ marakĩaranagĩria, na rĩu maragĩkiuga atĩ angĩkorwo nĩ marakĩrekirwo ira magĩteithĩrĩrie kũruta andũ acio rĩ, nĩ mangĩakĩmaruta makĩrĩ muoyo, no rĩu rĩ magagĩkiuga atĩ thirikari nĩ ĩcereirwo na nĩkĩo tokorwo andũ acio magĩkuĩte. Yes. Na matikuĩte tũtiũĩ nĩ ndeto kuga ũguo nĩ makuĩte, nĩ ndeto citarĩ na rĩrĩ na rĩu aria makwaragia kahinda karĩa. Yes. Nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde, nĩ kũratuĩka hararĩ na andũ marakorwo makĩhetũka haha ũguo, andũ ta atatũ ũguo, na nginya gwa thaa ici tĩri no ũrathiĩ na mbere na kũrutwo, na mwĩrori maũndũ maya mothe ũrĩa wothe gũgũkorwo ũkĩhanĩka nginya tĩri wothe ũthengio, tũgũkorwo tũgĩkuonia maũndũ macio mothe. Jason M. Yes. Nĩ kĩmako kĩnene mũno, thirikari nĩ ĩrĩ mũtaratara ũrĩa ĩhũthagĩra, tondũ korwo nĩ andũ kũũrio mekugaga tũngĩrokire na iciko hwaĩ tũhukũrie tũngĩonete andũ, no inyuĩ mũnandirĩ no na ngucanio yuma hau, no thirikari he procedure na steps iria ihũthĩrire nĩguo manjĩrĩrie operation ĩno. Nĩguo nĩguo, na ona acio mekugaga mangĩũkire na iciko, ndĩrakwĩra mwĩroreri tĩri ũrĩa wĩ haha, ona mũngĩnina mwaka ũmwe na iciko haha mũtingĩrĩkia, ona mũngĩũka atĩ na iciko rĩu mwĩbangĩte rĩu na iciko mũnine mwaka ũmwe haha mũtingĩrĩkia. Na nĩkĩo nĩ wega ũguo thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩheana mĩtaratara ĩyo, andũ nĩ makorwo makĩigwo haraihu, na ona thaa ici andũ me hanene, media no ĩgũkũ na arĩa maratongoria mĩtaratara ĩno ya gwĩka atĩ nawe rĩu mwĩroreri wĩ haha, koguo we wĩ mwa mwanya mũno, na nĩ tũgũthiĩ tũra mbere tũgĩgũtwaraga maũndũ-inĩ maya mothe, nĩ tũrona nĩ marehĩka mũno. Hena tinga yambĩtie mwena ũrĩa, na hena tinga ĩngĩ, hena mwena ũyũ wĩna tinga igĩrĩ, na mwena ũrĩa ũngĩ wĩna tinga ingĩ igĩrĩ, na mĩhang'o ĩno yothe nĩ ĩrathiĩ nĩ ĩrahĩkwo mũno, na koguo ũndũ ũrĩa wothe ũgũkorwo ũkĩhanĩka, okorwo nĩ hegũkorwo na mĩrĩ gũkorwo ĩkũrutwo tũgũkorwo tũgĩkuonia, okorwo nĩ hegũkorwo na kĩndũ kĩraumbũrio ta andũ haratuĩka nginya he mũndũ ũrarĩ na nduthi arorire aramĩtiga hau, ona no tũgũkorwo tũgĩkuonia. Na nĩ tĩri mũingĩ mũno, na nginya arĩa matakoretwo makĩona andũ mena hahũ mũno, na nĩ marakorwo magĩcakaya na nĩ mararĩra mũno nĩ gũkorwo andũ ao mararĩ na ũira, no ũyũ ti mũrimũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ ta kĩu, muma na mũndũ mwatinda nake mũthenya after ndagĩka ĩngĩ ũkaigua ndarĩ ho kana athikĩtwo ta haha. Na maũndũ ma Ngai nĩ maingĩ, ona no ũkore haha mũndũ no athikũrio muoyo. Nĩguo nĩma. In fact governor rĩrĩa okire na aria rĩ nĩ akiugire andũ arĩa makĩrĩ within haha ũguo ataaramu nĩ magũka meke kĩndũ gĩgĩtagwo ũthuthuria marore kana nĩ makĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo magĩthamio na agĩkiuga arĩa magũgĩthamio nĩ magũgĩetherwo tokorwo indo cia kũhũthĩra maũndũ ta macio no matigĩrĩre atĩ andũ aya othe me safe. Oho nĩ augire atĩ barabara ĩno arĩa magĩkorwo magĩ kana contractors arĩa magĩkorwo magĩthondeka bara ĩno augire atĩ baadaye after maũndũ maya mothe nĩ gũgũkorwo na cira na agĩkiuga atĩ ũũ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ cira tondũ augĩte atĩ barabara ĩgĩakwo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ straight ũũ akuga yagĩrĩirwo gũkorwo tarĩ escarpment kĩhana ũguo ĩrĩa ĩrigagĩrĩria gũkorwo atĩ kwĩna landslide. Koguo maũndũ macio mothe nĩ gavana ũgĩkorwo akĩarĩria na nĩ in fact ahorereirie andũ arĩa mauma na kũrĩa ũguo tondũ mauma na matũkũya maingĩ mũno. Koguo gavana nĩ agĩkiugire maũndũ macio mothe rĩ magũgĩkorwo makĩrorwo. Yes, o tukĩragia ũhoro wa andũ gũthamio nĩ mwena wa kĩanda nĩ ũrona hena mĩciĩ ona niĩ mawoni makwa ona aya me haha kĩanda bado ti safe tondũ tĩri ũyũ no ũikũrũke na waikũrũka wahota ningĩ gũthiĩ kũhumbĩra nyũmba iria koguo ũguo thirikari ĩrauga no ĩthamie andũ. In fact ona harĩa twakĩona hena ituĩka rĩngĩ ona mahiga ta maya megũkũ mĩena rĩ maya akĩrĩ o mahiga ma ituĩka ona haha tũrũgamĩte by the way nĩkĩo kũiguaga andũ makĩeherio haha tondũ anytime gũkũ mũno ituĩka mũtimenyaga rĩkumĩra thaa cigana anytime no mũhobanĩrio na magagĩkiuga atĩ it's very risky na nĩkĩo andũ makweheragio haha ũguo ona makĩneganaga nĩkĩo magũkĩheragio gũkũ na andũ arĩa metĩkĩrĩtio gũkũ nĩ andũ a media thigari na andũ a Red Cross na andũ tokorwo andũ angĩ makĩrĩ na mawĩra ngũrani ngũrani nĩo magĩtĩkĩrĩtio mwena ũyũ. Koguo nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere tũtigĩrĩre atĩ maũndũ mothe marĩa makũhanĩka haha ũguo mwĩroreri we wĩ hau nĩ wagĩkorwo ũkĩmona nĩguo ũgĩkorwo wĩ mũndũ informed. Ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ wĩra witũ Chuma Moto. Nĩguo nĩguo. Na haha he ituĩka rĩrĩ rĩ he mũthuri nĩ he mũthuri ũkorirwo ũkĩnjĩra haratuĩkĩte maita matatũ ira mũthenya na nginya andũ magakorwo makĩwonwo kũgerera bara ĩno na tondũ nĩ ũkĩũĩ wa Kenya tũrĩ andũ a gũpuza ona niĩ ndĩkĩrĩ oho rĩ maragĩthiĩ na mbere na kũgera tondũ acio kũu ũngĩ nĩ gũkoretwo gũgĩtuĩka bara ĩno magoka makeheria na gĩciko ũguo na rĩu haha ũguo haratuĩkĩte maita matatũ magoka makeheria tĩri na gĩciko no rĩu kĩu gĩthaa rĩu ituĩka rĩrĩ rĩa themũ-inĩ ũguo nĩrĩo rĩrarĩ inene na rĩo rĩratuĩkire disastrous rĩrahahũra bũrũri mũgima tondũ nani ndakinya haha ndirĩ ndona thĩ ĩgĩthiĩ tondũ haha nĩ ta thĩ gũthiĩ nĩ ta hau mũikaraga mwĩroreri nyũmba ĩgathiĩ ĩgathamio ĩgaikũrũkio ĩgathamathamio ĩgaikũrũkũrũka hau kĩanda tondũ nĩ space nene mũno mũno ĩikũrũkĩte haha tondũ tĩri ũyũ ndĩrakwa nĩ mũingĩ nĩ handũ ũthikĩte fiti nyingĩ mũno na nĩkĩo niĩ no njũrie mũndũ wothe werwo kaũndũ nĩ wega ũkegitĩra na nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa ũrerwo waheo woni nĩ handũ werwo handũ ti hega ndũgakĩre haha ndũgagerere hau tondũ ndũĩ ũgwati ũrĩa ũngĩgũkora na ndiũĩ kana mwĩna ũndũ ũngĩ kana tũgũthiĩ na mbere na kuonia mwĩroreri. Rĩu rĩ kuma haha ũguo ndĩrenda tũkĩonie mwĩroreri ũrĩa wĩra ũrakĩrutwo tũkĩmonie kũrĩa tũrakĩmera gũkĩrĩ na matuĩka yani maũndũ macio mothe tũrenda tũcover every detail ithuĩ tondũ kĩrĩa twĩkaga tũtigagĩrĩra atĩ nĩ twacover every detail kaũndũ kothe karĩa gagĩkorwo gagĩkiumĩra ithuĩ twendaga tũtigĩrĩre nĩ twagĩkuonia ĩni ndũkaiguage maũndũ na kũu maũndũ ma maheni ithuĩ tũkinyaga ground maũndũ marĩa mothe tũgĩkorwo tũgĩkĩra on air magĩkoragwo maũndũ ma ground the actual thing. Koguo nĩkĩo twĩ gũkũ ũguo na kuma haha ũguo Chuma Moto ndĩrenda rĩu tũkĩmonie gũkũ ũguo ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere nyũmba akorwo kwĩ nyũmba na gũkũ kĩanda maũndũ ta macio. Nĩguo nĩguo na ithuĩ tũkuonagia maũndũ nginya marĩa mũtaronio nĩ media ici ingĩ imwe maũndũ mothe ithuĩ tũrugĩra ũndũ tũtirengarengaga mwaki nĩ gũkuonia maũndũ mothe marĩa marakorwo makĩhanĩka gũkũ arĩa andũ marauga reactions cia mũingĩ nĩgetha ũgaikara wĩ mũndũ updated na wĩ hau ngũririkanio rĩngĩ nĩ wega gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ũrerorera haha nĩ wega tondũ gũ-subscribe gũtirĩ kĩndũ kĩrĩhagio no kũhinya haha ũguo ũkona you are now subscribed to Kikuyu Star TV, you are now subscribed to DJ Sonny M, you are now subscribed to Chuma Moto na nĩ ithuĩ kaũndũ kau nĩ gatũkenagia mũno. DJ Sonny M tũhingĩre Niĩ no kũhingana kuga andũ memenyerere ona haha tũrũgamĩte nona bado karagita kara kana kanyanga uko kuna break. Ti safe but nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ nĩkĩo twĩ gũkũ ground gũkũ kũhe live coverage ya maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere gũkũ mwena wa Kimende. Yes. Tũgũthiĩ na mbere mwĩroreri tũthiĩ tũthiĩte Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere na kwĩrorera tũgĩthiĩ na mbere na kũmuonia. Thank you. Niĩ njĩtagwo Veronica Wambui. No nĩ my sister, no nĩ my sister. Hena brother itũ Peter ũrĩa ũrerĩkana nĩ arahumbĩrirwo nĩ tĩri ũcio kuma ira thaa igĩrĩ cia ũtukũ. We were so hopeful atĩ nĩ tũkũmuona e muoyo no rĩu nĩ kwaura hwaĩ-inĩ na matinga maremwo nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra. We are hoping tomorrow nĩ tũkahota kũmuona because we feel so desperate and we just want to see him. Nĩ twaigua ũru mũno na gũtuĩka nĩ kura kwaura tondũ twatinda twetereire kũmuona. So we don't know what to do tondũ tũtingĩeterera hau nĩ ũndũ wa risk ya gũtuĩka rĩngĩ. We have to go home and wait for tomorrow. Nĩ first born witũ. Is our brother, blood brother. Ararĩ kũ? Araumaga wĩra na nĩwe marauga arĩa mararĩ nake nĩo marauga he mũndũ ararĩ nake we aratigwo akĩhũra thimũ, so ũcio nĩwe ũrauga he was the first one to be in that tragedy. Niĩ twarĩtie nake mũthenya ũcio ũngĩ tira on Monday. Yeah. Thirikari yauga tũcemanie rũciũ thaa 1 nĩgetha mathiĩ na mbere na ĩyo ya gũetha mĩĩrĩ ĩyo tondũ rĩu they could not do anything more. Yeah. Nĩ tũkũhoku nĩ egũkorwo akĩoneka na kaũndũ. Ithuĩ tũkũhoya tu thirikari ĩtĩkĩre gũka nĩ tondũ ngoro ciainũka ciĩ nyinamu tondũ tũkĩre twĩna hope ya kuona andũ aitũ o ũrĩa marĩ, so tũkũhope rũciũ nĩ magoka me committed mahakikishe nĩ maruta mĩĩrĩ ĩyo na nĩgetha ngoro citũ ciganĩre na ngoro citũ ihone. Ingiuga nĩ okay, first thing the process delayed na nĩkĩo korwo ũhoro ũyũ nĩ ũhotire kwambĩrĩrio ta mbere ya ũguo mambĩrĩirie before mbura yure no ũkorwo nĩ tũngĩakorwo tũmonete, no tondũ tũtinahota gwĩka ũguo nĩtũngĩmahoya rũciũ ũguo matwĩrĩra thaa 1 tũgacemania na nĩgetha tũ hope rũciũ nĩ tũkatuĩka kuona endwa aitũ either me muoyo kana matarĩ muoyo. Yeah. Namba ya thimũ nĩ 0708 842929. 0708 84 29 29. 0726 807 519. 0726 807 519. 0720 211 005. 0720 211 005. Arutaga cibarũa gũkũ Kimende town, koguo arambataga o mũthenya. Gwitũ nĩ hau Kĩandanda harĩ ũguo hakuhĩ na cukuru, so arambataga o mũthenya na agaikũrũka mathaa macio ma thaa 1 nginya thaa 2. Yeah. Ti hega harĩa na thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kũrekereria ciana ta ici cia thukuru igerage barabara ta ĩno na nĩ kũhinga na metherwo alternatives tondũ haha rĩu njĩra ĩno nĩ ya gũthũka na nĩ wona maĩ bado no gũkunũka marakunũka na gũkũ rũgongo. Haya tamba ũrore kĩrĩma gĩkĩ ũguo gĩikarĩte nĩwona kĩna crack na kĩhana tarĩ gũikaranĩra crack ĩno mũthuri nĩ amokire mekire mĩtugo ĩno nĩ amathũkirie ĩno nĩ China acio menjaga barabara nĩo matigire matwenjera bara matigire mathũkia barabara gĩthemba kĩu nĩwona. Okay, nĩ hega ũguo marakiuga nĩ makagathikũria rũciũ no magathikũria kĩ barabara tĩri ũcio nĩwamenya ũrĩa ta tani cigana kana nĩ rori ta cigana. Hayo nĩ wĩra wa almost a week. Ĩno ithuĩ ti level ya barabara ta thiĩ ũthikũrĩtio ũguo nĩgetha ũkore mũndũ na kĩrĩma kĩrĩa kĩ harĩa na nginya mwena ũrĩa ũngĩ no ũguo. Ona kĩrĩa ndĩrauga chuma moto rĩ andũ aya nĩ mangĩatiga ona mathondeka gacĩra andũ magere rĩu tarora mũtumia ta ũrĩa kũrĩa arahandĩrĩra hau aragera o mauga mora tondũ mona ta hangĩmomoka rĩngĩ no rĩu mũtumia ta ũrĩa ũragera harĩa rĩ angĩteithio nũ okorwo thirikari ĩrĩa twĩnayo yũkire o haha yateng'era rĩrĩa media yũkire maria mauga nĩ mararora ũhoro ũyũ no eventually kabura kanini gaka Ona we ona nĩ waigua ti mbura nene mora. Ndaigua nginya andũ acio itinga makiuga atĩ matirona ta makaroka rũciũ. Atĩ matirona ta makaroka rũciũ. Ĩĩ nĩguo mauga. Mona ta matakaroka rũciũ tondũ onao nĩ marona atĩ ũndũ ũcio to ũngĩmagwĩra. Which is just a propaganda tondũ nĩwakĩona nginya ciana cia thukuru iragera harĩa igũrũ. Koguo nĩ ũndũ ingiuga ona thirikari ĩngĩroire imwana cia gũkũ iria citarĩ na wĩra. Yuge imwana icio ciũke na macembe na iciko. I believe atĩ nĩ kũngĩrekĩkire kaũndũ icio imwana nĩ ingĩrahotire kwehereheria tĩri ũcio na mĩrĩ ĩrĩa ĩthikĩtwo hau yonekane. Na niĩ nĩ ndĩraigua ndĩraria ndĩ na ruo rũnene mũno tondũ one of the people arĩa makuĩtwo makunĩkĩtwo nĩ ituĩka rĩrĩ is my nephew. Nĩ kĩmwana nyonete gĩgĩkũra gĩgwĩtwo Kinyanjui, and it's a very sad moment for our family. Na rĩrĩa tuona thirikari yoka atĩ nĩ ĩraheana emergency response ĩgacoka ĩgoka haha only for 3 hours makoya matinga mao magathiĩ. Matinga macio na mangĩarara haha hangiuma na thĩna ũrĩkũ tũmenye nĩ makaroka rũciũ. Rĩu nginya ndagĩka cia kũmatwara na gũgacoka kũmacokia rũciũ rĩ, wĩra ũcio ũratuĩka no woire even a week. Wĩra waku wa mũthenya ũmwe kũngĩethirwo nginya imwana imwe igucagie tĩri na thĩ rĩ, mĩrĩ ĩyo nĩ ĩngĩonekana. Ta rĩngĩ he mũndũ ũtagũkuĩte tondũ maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Toko he mũndũ uma muoyo, toko my nephew uma muoyo. But now because the government is not taking strict action, that's why we are seeing this happening in our place. Na nĩ ruo rũnene mũno tondũ andũ arĩa mokire magĩ cause this problem nĩ China. Mokire makĩenjania bara ĩno, ngĩigua nga nĩ mahĩtania nene mĩgũnda ĩno, magĩtiga gwaka bara ĩrĩkũ ĩno. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩkĩo ũrona bara ĩno ĩthũkĩte ũũ, na ngiuga that one has contributed 90%. Ona tũkĩblamaga France na kĩndũ na nĩ yaneneha. Kana thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Ona tũkĩblamaga climate change, na nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga nĩ ndakwĩra nĩ njĩkaga maũndũ ma climate, nginya climate assembly na gũthomithia andũ what climate change is na ũrĩa tũngĩgitĩra na maũndũ marĩa tũngĩka kũnyihanyihia ũhoro ũyũ wa climate change. Ona tũkiugaga nĩo, niĩ nĩ ndĩrenda blame contractors arĩa makire bara ĩno tondũ okorwo matiamĩtigire in this state. Tondũ gũkũ okorwo tũikarĩte more than, he andũ maikarĩte gũkũ more than even 100 years na matirĩ mona maũndũ ta maya rĩ. Rĩrĩa contractor ũcio kagũthagũtha rũthingo rũrũ rĩ, rwagũithia rũhuho tondũ nĩguo ka mbura rĩ, na thirikari nĩ yonete ũndũ ũyũ 2021 tondũ nĩ kũrakĩgĩaga small landslides. Nĩ mangĩethete the right engineers moke meke prospect iria ciagĩrĩire cia kũ make sure atĩ nginya magĩaka bara nĩ maka bara wega na nĩ yakwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ ta gabions ciĩkĩrwo nĩguo mĩtũrĩre ya andũ a area ĩno ĩkorwo ĩ mĩgitĩre. No matiatũmĩrire njĩra ĩyo. Ona thaa ici ũngĩthiĩ haha mbere hena mĩciĩ yakĩtwo igũrũ wa thingo ici harĩa. Iũ kana nĩ ũramĩona igũrũ wa mũciĩ wĩ harĩa. Magĩrĩire gũtũma surveyors kana andũ arĩa mohĩgĩire wĩra ũcio moke marore andũ aitũ kana nĩ magĩrĩire gũikara mwena ũrĩkũ ũrĩa okorwo matiagĩrĩire gũikara mwena ũcio matuĩke evacuated na maheo handũ hangĩ na mwena ũyũ ũtuĩke nĩ watuĩka controlled nĩguo tũtigakĩgĩe na even another bigger disaster. Tondũ okorwo already tĩri ũyũ nĩ ũkomeire andũ ana rĩ, na thirikari nĩ yaremwo nginya nĩ kweheria nĩ mora nĩ mathiĩ na macini ciao rĩ, tũngĩgĩkorwo nĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ ũrona nginya ciana cia thukuru nĩ ha iragera, andũ othe nginya arĩmi othe maragera harĩa harĩa hena kĩhurũka kĩrĩa nginya no magwĩrwo nĩ tĩri ũrĩa tondũ ũtigire wathũkanio na noho maragera na matirĩ na njĩra ĩngĩ. Na niĩ ngathiĩ na mbere kũ insist kwĩna imwana nyingĩ mũno citarĩ na wĩra, mararega gũciĩra ciũke na macembe na iciko nĩkĩ? Tũgerie tũteithanie tĩri ũyũ tũũtware thĩ. Marauga nĩ kũmomoka, tũtirarega no imomoke, no rĩu tũtingĩũrĩra thĩna tũkĩrehe thĩna ũngĩ mũnene tondũ ithuĩ nĩho tũrũgamĩte rĩ. Rĩrĩ nĩ ituĩka rĩmwe rĩrokire, magĩetereire ituĩka rĩngĩ inene rĩũke rĩgwĩre andũ aya maragera haha nĩguo rĩu metĩkĩre gũka. Rĩrĩa ũndũ ũrĩa ũrahapenire ona ti haraihu kuma haha nginya maĩ mahiũ harĩa mũroyaga video mũthenya ũngĩ nĩ handũ ũngĩthiĩ magũrũ kuma haha ndiũ kana nĩ ũĩ ũguo tondũ Kĩnjabi gĩkũrũ kĩ haha ũguo mũkũgera ũguo mũkinye Kĩnjabi tondũ nĩ demu ya Kĩnjabi yatathũkire. Kũmaanisha thĩna ũyũ nĩ mũnene na wĩ mwena ũyũ witũ, na thirikari nĩ ndonire yathiĩ mũno mwena wa maĩ mahiũ. Ona mwena ũyũ nĩ tũramĩta, nĩ njũĩ governors mauma mwena ũyũ na MP na andũ acio angĩ othe, ona nginya deputy president tũrenda oke nĩguo oke one bara ĩno ũrĩa ĩhana. One this is a very serious matter and it should not be taken as a joke. Tondũ andũ a area ĩno no tũmere tumĩre tũmere moke to demand for our rights. Ona ithuĩ tũkĩrĩhaga tax, andũ a gũkũ nĩ marĩmaga na tũkarĩha tax. Rĩu nĩ ndĩrokĩte mũthenya ũngĩ na ndĩramahe makorobia tũhande ĩ njĩra ya kũrũa na thĩna na ng'aragu na climate change. Koguo tũtangĩnyitanĩra ithuothe ũndũ ũyũ ndũngĩthira. No tũngĩblame ta rĩu ndĩraigua nginya matereba ma nyamũ icio makiuga matikaroka rĩ, We are not helping each other. Koguo niĩ I'm calling the government, andũ arĩa me responsible, andũ arĩa me itĩ-inĩ icio, moke with an idea to help the rescue of those people who are buried here, tondũ tũtingiuga atĩ marĩũkaga o mũthenya makaruta wĩra mathaa 3 magathiĩ, tondũ andũ acio matina athuri, andũ acio nĩ maikara more than 5 hours haha ũguo, nĩwaigua, matinaikara nginya mathaa 5, moka mona kabura kanini mora. Na rĩu ũndũ ta ũcio ũkorwo nĩ ũrahappen gũkũ gwitũ rĩ, na makora, okorwo nĩ mũndũ wa mũndũ mũnene ũgwĩrĩirwo haha rĩ, ithe nginya ndege citingĩrĩ gũkũ ikĩharũrũka, makomando makĩragwo marute tĩri ũcio. Ithuĩ mararega gwĩka ũguo nĩkĩ? Because one of my nephew is lying down there. My family is in pain. Ndacemania na mami wao harĩa, na mamu wao ona ndiramenya harĩa arĩ. She's very angry, she's very in very deep pain, na aroria rĩu tondũ nĩona matinga mambata ũguo, akũmaroraga ũguo akĩrĩraga, makĩambata ũguo magĩthiaga akĩrĩraga, akĩũragia, "Rĩu nĩ mwandigĩra, nĩ mwatũma mwana wakwa akuĩre hau, ndinona mwana wakwa." Na nĩma tondũ mũndũ ũrĩa ũramuonire nĩ ndaria nake na aranjĩra mararĩ nake, we aratigĩtwo thutha akĩaria na thimũ ndagĩka nini, arona tĩri ũkĩanji kũharũrũka, arageria gwĩta mwanake ũcio witũ. Mwanake ũcio arekĩrĩte earphones, ndanaigua. Mwanake ũcio aragwĩrwo nĩ gĩtuĩka kĩrĩkũ. Koguo we are very sure he is there. Na niĩ kĩrĩa ingĩũria thirikari rũciũ nĩ ethe, kana nginya ihinda rĩrĩ no tene, thaa ici nĩ thaa 10, imwana gũkũ na ingĩtwo ciĩrwo ciambie kweheria tĩri ũyũ, ũngĩmaka mũno. Gũtingĩaga imwana 300 ingĩũka cianjie kweheria tĩri ũyũ. Thĩna ti kũũrĩrwo ũragĩrwo, nĩ kũrorwo ũreragwo ũrĩa ũngĩcũvwo, na thirikari ĩtũme the right people moke marore gũkũ guothe, marore kana nĩ kũndũ kwagĩrĩire gũikara andũ, tondũ okorwo nĩ marakĩũra magakiuga no kĩmomoke rĩngĩ rĩ, no matingĩetha njĩra moke na the right people. I know ta rĩu inyuĩ mũrĩ andũ a media, muoyaga na camera, you know how to use those things. He andũ moĩ ũhoro wa kũrora indo ta ici, such emergency, moke marore mauge gũkũ nĩ kũndũ andũ mangĩikara, nyũmba ta iria iharĩ andũ ũcio merwo mehere, ningĩ tũtigagĩkorwo tũreheria tĩri harĩa, ningĩ tũigue ũtukũ ũmũthĩ he nyamũ ya momoka. So I'm calling the government, please take a serious action on this area. Tigai gũtũtiganĩria. Rĩu nĩ mora, nĩ mathiĩ, what next? Andũ matinoneka. Nĩ njũĩ nĩ kwĩna mĩtino mĩingĩ mũno ĩhana ũguo bũrũri-inĩ mũgima, no mũtino wakora mũndũ ũkoraga mũndũ ũrĩa wakora, na nĩwe mũndũ niĩ ndiagĩrĩire kũrĩrĩra mwena wakwa nginya ndeithĩke. That's what I am doing right now. I'm calling the government, onokorwo nĩ mwana ikũheo wĩra, tweherie tĩri ũyũ nginya mĩrĩ ĩyo okorwo ĩho yonekane, tondũ ta rĩngĩ mangĩkire ũguo nĩ tũngĩa save mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe, tondũ ũyũ harĩa aragwĩte, maũndũ ma Ngai nĩ ma magegania, tũkũ aragwĩte handũ hega, tĩri ũcio ũngĩeherio wega nĩ tũngĩamuona. Na okorwo nĩ marauga nĩ horu ũguo mũno rĩ, ithe ndirona ciana cia thukuru nĩho iragera. Ona ũngĩoya kamera yaku nĩ ũkuona ũrĩa nĩ mwana wa thukuru ũrũgamĩte igũrũ wa nyamũ ĩyo, nĩguo nĩ mwana wa thukuru, na gũtirĩ matinatiga nginya andũ a kũrora a security, kana gwĩkĩra nginya ribbon iria mekĩraga mauge this road is completely closed na ndĩkagere andũ. Matina, they don't care. Na mwena ũyũ witũ tumagĩra mũno gũthura thirikari, tumagĩra mũno kuthura thirikari mwena ũyũ witũ. Oko no kũrorwo nginya thĩinĩ wa IBC icio, rari nĩyo yathurire mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na njĩra ĩrĩa nene mũno, rari ĩno no nĩyo ndiganĩrie. Twagĩa na thĩna ta ũyũ, makora andũ aitũ marakomerwo haha. Ici nĩ ciana cia thukuru iragerera hau igũrũ, ona no igwĩrwo magateng'era. Rĩu mokĩte ihenya ihenya kuga atĩ gũka gũtũteithia rĩrĩa thĩna ũkire. Well, we have been paying our taxes in the right way, na ndakora ndĩrarehete makorobia gũkũ tũrahe andũ na nĩ magũkũra, na nĩ tũrĩrĩha nginya tax icio marauga. No nĩ moke, let them come and help us this moment, matige Thank you. gũtũtiganĩria. Thank you mũno. Action. Thengiũ, njĩtagwo Douglas Kariuki wa Njoki na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Matathia, kũrĩa kũgĩte na ũhoro wa gũkorwo kwĩna ituĩka inene mũno makĩria tũgwĩka tũtarespectaga no rĩkorwo rĩhana ũguo, na ituĩka hihi rĩtigĩte andũ a itũra rĩrĩ marĩ na ihoru na kĩeha kĩmwe kĩnene mũno. Ngĩaria ũguo ndĩraria haha no njigue ona ndĩ mũritũhĩre, nĩ tondũ tĩri ũyũ ũratuĩka nĩ ũthikĩte andũ. Two of them, they are my relative, tondũ nĩ my uncle na one of my second cousin. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ wĩra ũrĩa warutwo ũmũthĩ, tũtingiuga matinaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, no tũgũkĩmacokeria ngatho nĩ effort ĩyo mamake gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũcio nĩ wakinya hau ũrĩ. No twende kuona wĩra ũyũ ũkĩrutwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ ng'ano nĩ iraganwo andũ arĩa mararĩ haha, but nĩ hararĩ andũ atatũ arĩa mararĩkanaga, mararĩ andũ atano, that is. Erĩ maratigwo thutha nĩgetha makorwo makĩaria na thimũ kana magĩcenjania namba cia thimũ. Nao aya atatũ maragĩa na ũhoro wa gũkinyũkagia mbere. Ũguo andũ acio atatũ magĩthikwo nĩ kũrĩ na andũ marameroreire acio maratigĩtwo nao thutha. Ihoya rĩrĩa tũngĩhoya andũ aya maroka gũthikũria haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ tĩri ũyũ maraikũrũkia na haha kĩanda na hau hena andũ. We are 100% sure andake kana hena mwanake wĩna hau kĩanda nĩ tondũ thimũ yake nĩ tũramĩhũraga hĩndĩ ĩyo kesi ĩyo yarĩkia gwĩkĩka na thimũ yake nĩ ĩroirwo several times like 2 times no rita rĩngĩ rĩa gatatũ thimũ ĩyo ndĩnaima yoetwo until midnight thimũ ĩyo no ĩretanaga kuonania korwo mũndũ ũcio arathikirwo nĩ tĩri ũyũ mũingĩ thimũ ĩyo ndĩngĩretanaga. Ũguo no twĩhoe andũ arĩa marathikũria haha metĩkĩre tu kũrorutia na kĩanda mũthenya wa rũciũ nĩgetha makorwo mahũthia wĩra ũcio na tũhote kuona andũ acio na njĩra ya raithi na njĩra ya naihenya mũno. No twatinda tũgĩthikũria mwena ũyũ ũmwe andũ acio nĩ tũkũmathika na tĩri ũrĩa mũingĩ tondũ tũrathikũria na tũgacoka tũgaikia tĩri mwena wa kĩanda. Ũguo ingĩhoya thirikari itũ na andũ arĩa maratũteithĩrĩria tondũ wa gwetha mĩĩrĩ ĩyo ĩgĩte na rita rĩa gũkorwo ĩthikĩtwo metĩkĩre tu rũciũ matwĩtĩkĩrie nĩgetha tũrutie na kĩanda tũhote gwetha andũ acio marĩ na hau na mwena ũcio wa kĩanda. Njũĩ ndeto ĩyo nĩgakorwo ĩtũteithĩtie na nĩgakorwo ĩ njega. Mwiroreri wa Kikuyu Star TV o toria ũragĩkorwo ũgĩkĩona nĩ atĩ maya nĩ matinga marĩa magũgĩkoragwo magĩkĩenja kũrĩa kĩanda na nĩ gũkiumĩra maragĩkorwo magĩkiumĩra kuona atĩ mbura no ĩragĩkiura na koguo ũrĩa ũrakĩona ici nĩ ngari cia thima moto nacio no cigĩkwamĩte kuona atĩ gwa kahinda gaka barabara ĩno nĩ ĩgĩthũkĩte makĩria. Koguo mwiroreri wa Kikuyu Star TV ici nĩ imwe wa ngari iria cigũgĩũkĩte nĩguo gũgĩteithĩrĩria na mĩhang'o ya gũgĩkorwo cikĩhonokia andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa na bamĩrĩ maragĩkiura bamĩrĩ ya andũ arĩa magĩthikĩtwo hau maragĩkiuga atĩ makĩrĩ very disappointed kuona atĩ magũkĩ expectaga nĩ magũgĩkorwo magĩkĩona andũ ao either live or dead no rĩu maragĩkiuga makĩrĩ very disappointed makĩrwo magĩcoke rũciũ thaa ĩmwe na nuthu kana thaa ĩmwe nĩguo magĩkorwo magĩtwarithia na mbere mĩbango ya gũgĩkorwo magĩgĩetha endwa ao. Koguo maya nĩ marori o hamwe na matinga marĩa magũgĩũkĩte gũgĩteithĩrĩria na mĩhang'o ĩno ya gũgĩkorwo makĩhonokia arĩa magĩthikĩtwo nĩ tĩri. Yes, koguo ngũririkania atĩ gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩkũ update.